Tukumulika mathogora ma indo thiini wa soko mpya kaunti-ini ya Nyandarua na thoko ya Marigiti kaunti-ini ya Nairobi. Soko mpya waru ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 2,500, minji rebe cikendio ciringi 600, macungwa ikũnia marendio ciringi 12,000, mboco ikũnia mũthemba wa Mwaitamania cikendio gatagatĩ ga ciringi 6,000 na ciringi 6,500, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 3,500, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 80, nacio mboga ikũnia rĩmwe cikendio gatagatĩ ga ciringi 1,500 na ciringi 1,800. Marigiti nyanya cirendio kuma ciringi kĩbaũ, kĩohe kĩmwe kĩa ndania gĩkendio ciringi 20 na ciringi 150 kũringana na ũnene wakĩo. Hoho kilo 1 cirendio ciringi 200, tangawizi kilo nĩ ciringi 200, turmeric kilo 1 nĩ ciringi 250, saumu kilo 1 kendio ciringi 450, nayo saumu ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 15 nginyagia ciringi 20. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.